Thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra maguta marĩa mathambie ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thirikari ingĩ nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgitĩra ciringi ya Kenya ũkĩringithania na ndora. Ndudu ya mamĩnĩsta nĩo makinyanĩirie itua rĩrĩ hingo ya gĩikaro na President William Ruto makiuga atĩ ciringi ya Kenya nĩ ĩgwĩte kuma ciringi 166 nginya 129 ũkĩringithania na ndora, ũndũ ũrĩa ũcoketie na thĩ thogora wa maguta. Kũringana na President, kũgitĩra ciringi ya Kenya ũkĩringithania na ndora rĩu nĩ gũtũmĩte thogora wa maguta kũgwa kuma ciringi 217 nginyagia ciringi 177. Ihinda-inĩ rĩu Ndudu ĩno nĩ mahĩtũkĩtie gũthondekwo gwa timu ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria President kũhukia ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na ĩgũkuruhania anyiti itemi marĩ othe. Timu ĩno nĩ ĩgũcabithio kĩwatho ngathĩti-inĩ ya thirikari makĩheo thikũ 90 kũhe President mwerekera wa kũhukia thĩna ũyũ. President ũrĩa ũtongoretie gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthia wa mwaka ũyũ nĩ athiĩte na mbere na gũkindĩra bũrũri nĩ ũgerete gacĩra karĩa kagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.